Maya ni mamwe maria tukuhaririirie Inooro Miaraho. Amin Mohamed Amin kwa murota mutongoria wa ruhonge rwa uthuthuria. President William Ruto kuruguria uhuthiri wa mai ma demu ya Thiba. Ng'aragu gucungiriria andu magucanirie irio kaunti-ini ya Kajiado. Utemi wa miti kuorotota gitumi gia kuima iria ria Naivasha riri wario. Na ni mohoro maitu ma Inooro Miaraho umuthi ari muthenya wa Juma gagucokeria ngatho ni undu wa gucagura ceceni ya Inooro TV ni titagwo Jabi Wajau. Tukiambiriria mohoro maitu ma muthenya wa umuthi ni ati Amin Mohamed Ibrahim riu niwe munene wa ruhonge rwa uthuthuria na riu aroya ithenya riu thutha wa George Kinoti gutiga wira. Amin uria ratungatite ruhonge-ini rwa borithi kwa ihinda ria miaka makiria ma miaka 30 akoretwo ari munene wa maundu ma thiini ma ruhonge rwa borithi na anatungata ruhonge-ini rwa DCI. Haro Njoroge wa Maina no aratuhingurira mutamburuko itu wa mohoro na riboti iyo. Kuhetukira notithi ya gatheti ya thirikari ya muthenya wa ira, President William Ruto ni anireire Amin Mohamed Ibrahim ta munene wa ruhonge rwa DCI thutha wa commission ya utungata wa borithi kiumia giki guthurima andu 10 hamwe nao Amin aria maranyotagira giturwa kiu kiria kiriga gutigwo utheri thutha wa George Kinoti gutiga wira. Amin aigirire ruhonge-ini rwa borithi miaka 33 mihituku ari cadet na atungatite ikiro-ini itiganite ta gutuika munene wa ruhonge rwa DCI itaro-ini cia gatagati ka bururi ithuiro na Rift Valley mwaka-ini wa 2004 agithie ofici nene cia DCI ari munene wa ruhonge rwa uthuthuria na riria bururi wagumirwo ni mbara cia githurano kia mwaka wa 2007 niwe watongoririe uthuthuria wa gahiha njuragano na uthukangia wa indo uria wonekire gitaro-ini kia Rift Valley na ona agituika muira cira-ini uria wangetheire uria wari munene wa borithi hindi yo Hussein Mohamed igoti-ini ria ICC na mwaka-ini wa 2019 agituika muteithiriria wa munene wa borithi akirugamirira ruhonge rwa Matharaita na mbere ya gutuika munene wa ruhonge rwa DCI arari muteithia wa munene wa borithi akirugamirira maundu ma thiini ma ruhonge ruu rwa borithi. Iko sawa Kiambiriria-ini gia kiumia giki Amin ari umwe gatagati-ini ka andu 10 aria mathurimagwo ni commission ya utungata wa borithi kuihuria ithenya ria munene wa DCI nowe tu hari 10 acio waririe na andiki a mohoro na agitariria mwihoko wa kuhotana na gutuika munene wa ruhonge ruu rwa uthuthuria. My expectation is that I'll be the next DCI. Yeah. What will you do in the event you select the next DCI? Well, mine is basically to give strategic direction to the directorate and how I should see how I can operationalize the political manifesto of our Kenya Kwanza government. Ruhonge ruu rwa DCI kuhetukira mutambo wa Twitter ni rutugiritie kwamurwo kwa Amin rukiuga ati ugi na umenyo wake wa ihinda iraya mawira-ini ma ruhonge ruu ni kiguni kinene hari uruti wira waruo. Ona commission ya utungata wa borithi ni itugiritie kwamurwo kwa Amin. Handu-ini ha Inooro TV jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Kurare na muhatekano wa andu magitharana uteithio wa irio itura-ini ria Mbulbul gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya rugongo uraheanagwo ni mubunge Onesmus Gogoyo. Kaunti-ini ya Kajiado ni imwe ya kaunti iria cigumirwo ni ng'aragu na njira nene na atongoria marauga ati muhatekano ta uyu uracora mbica ya uria andu mahatiririkite. Waweru wa Nyambura ndi wohariirie riboti ino.
Mubango wa kuheana uteithio wa irio itũra-inĩ rĩa Ebulbul kiroko kia muthenya wa Juma ugumirwo ni icanjama cia muhatikano o mundu akienda guthara mweke wa kurira ng'aragu ya umuthi undu uria umburiire atongoria a kaunti ya Kajiado uria andu mahatiriirio ni ng'aragu. Kiria kiriho ni ati irio iria iraheanirwo ti nyingi uguo, tuhetwo ngunia 200 ma mucere, tukaheo ngunia 300 ma mboco, na twageria kugaya tondu ni turagayagira matura, tukagaira thukuru iria iri na feeding programs, tukagaira iria twetaga orphanages, na tukagaira mathibitari maria turi na andu itumagiraga dawa o muthenya kana o wiki, nigetha andu acio twambe tumenye aria mangibatara gukira aria angi. Andu matanyiire 250 nio mekugunika na uteithio uyu, indi munini wa commissioner gicigo-ini kia Opuge gia Kajiado ya Rugongo Patrick Mwangi anyitirire ati andu makiria ma 5,000 me ugwati-ini makiria wa kuhatikwo ni ng'aragu. Na twina ma irio icio ni ikumateithia no koti nyingi, no ikumatindika o handu, na thirikari nene ina mibango ya kuongerera kiwango kia irio iria ironekire, na twina ma ona kunyitanira na wahisani wema aria makanitha na organizations ya NGOs ni meguthi na mbere na gwetherera irio ingi nigetha andu aitu matikaye kunino ni ng'aragu. Gikuyu kiugaga mburi ya kuheo ndiroragwo magego. He kindu kinini matuhe gya kuhe andu aitu na twakioya na ngoro imwe, na andu aitu mungirora ni makenerera tondu ni mona ni marecirio. Atongoria a Kajiado ya Rugongo maugite ati kurumirira namba nene andu aria marabatara irio ni mekwenda uteithio muingaingi tondu mehoka kiria thirikari iraheana ti andu othe mekugunika. Na gikeno gitu ni kuheana irio ici wega nigetha thirikari itu imenye nitwaciamukira wega na niturenda kuheana na njira gitu. No ndirageria kumahoya ni undu wa andu aria ingi me guku Kajiado North na population area ikuo tondu ino niyo sub county na andu aingi ni kumahoya matuongerere irio ihinda-ini riri tondu gutigutura kwina thina, no nituramahoya ihinda-ini riri mahote gututeithiriria kwamba chakula ambayo imekuja leo tunashukuru, ila tuweze kuongezewa zaidi chakula kwa sababu kiangazi kiko. Siku ya leo tutalisha watu 250, tunashukuru, lakini idadi ni kubwa mno. Kwa hiyo tunaomba sana serikali kuu ituangalie. Kuringana na aria maratabania mungororio wa gwetha aria marabatara uteithio uyu na ihenya, kibarua kiritu gikirite hari gutigirira ati o mundu ni agunika tondu ithabu ria aria marabatara uteithio wa na ihenya rirongerereka o muthenya. Ni gukoretwo kwina thina wa irio no ta ithuire wa cucuri mundu ndari wira, mundu ndari undu areka, no muhaka tugakorwo tukihinyiririkira. Ingihoya thirikari ino itu mathie na mbere tu na gututeithia kwanja ithu akuru tutikire ahei na tutire wira nduri nduri hota gwika. Riu kwoguo matuiguire tha tu matuteithie. Tunategemea Mungu. Mundu ona mbeca ri akagura okorwo ni ta mitue na uri ugacoka umione ukaga ingi ukamiona. Tunategemea Mungu. Ngiribotera Inooro TV Jitagwo Waweru wa Nyambura. Gavana wa Nyandarua Ndagitari Kiarie Badilisha marĩ na Commissioner Amos Marifa meranĩire kũrutithania wĩra hamwe itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ wa Nyandarua na kũng'ethanĩra na ng'aragu. Mahinyĩrĩirie bata wa atongoria kũrutithania wĩra, makiuga kũrĩ na mathĩna maingĩ magũmĩire aikari a Nyandarua marĩa marabatara kũrũmbũiyo nĩ ngwatanĩro ya atongoria. Peter Mwangi ena ũhoro makĩria. Utongoria wa kaunti ya Nyandarua wiranĩire kumurika kugacĩrithia na gukinyanĩria tabarĩra cia maĩ itemi-inĩ rĩa kwarahũra mĩtũrĩre ya aikari. Gavana Kiarie Badilisha na Commissioner wa kaunti ĩno Amos Mariba mahinyĩrĩirie bata wa kwenja thiranga cia maĩ o ũndũ ũmwe na kũhuria ndemu iria ithikĩtwo nĩ tĩri nĩguo kũhotithia aikari kũgetha maĩ wega rĩrĩa mbura yaura. Nituramenya wega ati mungienda gukorwo na irio cianyu na nituramwacua ati thirikari ya Badilisha na ecimu aya me haha no nginya tumuhe maĩ itũra rĩrĩ. Nimuranyita andũ aitũ. Tutaigua ũhoro wa ndemu ya Genesis yahetwo milioni 30 na turaria na commissioner mbeca icio ciongererwo mradi ucio ũkĩre nĩgetha ũrĩke. Hii miradi nimemwagiza yule afisa
ambaye anasimamia National Irrigation Authority katika kaunti hii aone kwamba wameshirikiana na maafisa wako wa maji na wananchi kuwe na kile tunaita public participation, ili miradi yote itakayoanza iwe ni ile ambayo wananchi wenyewe wameprioritize. Maugite tabarĩra ici no ikorwo na ũguni mũnene makĩria harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa irio, amu ona thengia gĩcigo gĩkĩ gũkorwo kĩrĩ kĩmwe kĩa iria igacĩrĩte ũrĩmi-inĩ, matũũra maingĩ nĩ mahinyĩrĩirio nĩ ng'aragu, amu andũ aingĩ mahũthagĩra maĩ ma mbura ũrĩmi-inĩ wao. Ũguo mũndũ wĩna kamũgũnda gake na no ende akĩrwo gatemu hau, nĩ tũgũtũma andũ akuhe riboti icio nĩgetha no ũke wenjerwo gatemu hau haku, nĩguo gagũteithia na hĩngĩ njirani ĩrĩ tunini tondu Ngai nĩ atuheaga maĩ tukaga kĩndũ gĩa kwanĩrĩria, na nĩkĩo tũrauga ũhoro wa household water pans. Kumanagia na gũcenjia kwa rĩera, andũ aingĩ rĩu makũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu, ũndũ ũrĩa atongoria ya maugĩte nĩ wetheirwo kĩhonia na njĩra ya kũmũrĩka tabarĩra cia maĩ. Mĩario ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria a matũũra ma Rĩcaũ Pondo na Ndaragwa ya gatagatĩ. Tondũ tũngĩga kwĩbanga tũkũbangwo nĩ ng'aragu, ithuĩ twaga kwĩbanga nayo ng'aragu ĩgatũbanga, na nĩ ũru mũno tondũ tũtirathama gũkũ nĩkuo gwitũ rĩ, twetereire wagoka gũtwĩkĩrĩra maĩ, githĩ ti ithuĩ twagĩrĩirwo gwĩkĩrĩra maĩ, na tondũ nĩ mũratũcagũrire na mũratwĩra tũcenjie, rĩu no nginya tũcenjie, gũkũ maĩ no nginya manjie gũtherera. Tũngĩhota before to-expand intake, twenje borehole ona engwe igĩrĩ thĩinĩ wa public utilities iria twĩnacio gũkũ Mũrico, nĩ tũrĩonaga tũmaĩ twa kũnyua na twa kũrĩma tũboga tũnini, kana tiguo andũ aitũ? Hau nĩ wega. Macukuru maya maitũ me mĩgũnda mĩnene mũno, ĩkarĩmwo thirikari nĩ ĩkũmenya ũrĩa mĩgũnda ĩyo ĩkũrĩmwo tũhote kũgĩa na irio ciana citũ igĩe na feeding program. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo, makĩria ma mĩciĩ 3,000 iria ihatĩrĩrĩkĩte makĩria nĩ ciamũkĩrĩte ũteithio wa irio, ona gũtuĩka aikari maugĩte nĩ thoni kuona makĩheo irio o rĩrĩa mangĩhota gwĩkũrĩria ciao na gũkũria cia kwendia. Twĩna ng'aragu nene mũno tondũ kuma rĩrĩa kwagire kuura tũhandaga mweri wa kana, na nginya rĩrĩa mbura yagire kuura tũtirĩ twahota kũhanda, tondũ twahanda mbura ĩkaura rita rĩmwe ĩgacoka ĩgakĩa. Ũndũ ũcio nĩ twakenete tondũ nĩ tũkũhũna mũthenya wa ũmũthĩ, o tũgĩthaithaga Ngai atũhe mbura. Irio kũheo rĩu ona gũtinda twarĩte raini haha, wona ndaheo kamũtu kana heo tũbebe ngĩnina thikũ ithatũ nĩ tũthirire, no korwo nĩ heo maĩ hote kũrĩma thĩinĩ wa kamũgũnda kau ndĩnako, nĩ ndĩhotaga kuona gĩa kũrĩa. Komishina wa Nyandarua athingatĩte mũingĩ kũhĩmbĩria tabarĩra iria irongoreirio kũmateithia ithenya-inĩ rĩa gũcihũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, akiuga ihũthĩrĩte mbeca cia mũingĩ gũcikinyanĩria. Tafadhali, serikali inatumia fedha nyingi sana kutekeleza miradi ya irrigation. Jambo la kusikitisha ni kwamba wengine wanaona hapo kama ni mahali ya kulisha ng'ombe, wengine wanataka kulima mpaka karibu na maji. Tutafanya survey tukiwashirikisha. Tafadhali tuheshimu sehemu hizi ambazo zimetengwa kwa maji, ili muwe na maji safi. Mũingĩ ũyũ ũmĩrĩtie kwamũkĩra ũteithio wa irio, na ona thengia kaunti ya Nyandarua gũkorwo yũĩkaine na ũkũria wa irio na gĩkĩro kĩnene, aikari a kaunti ĩno marenda thirikari ĩthaganie tabarĩra cia gũitĩrĩria tabarĩra maĩ itemi-inĩ rĩa kũmateithĩrĩria gũkũria irio ciao kĩũmbe. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Mũrico, gũkũ nĩ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Family ya mũirĩtu ũmwe ũrĩa wakuĩrĩire Saudi Arabia na riboti ya gĩkuũ gĩake gĩcoka gũtamba nenda-inĩ cio kinyanĩria, rĩu nĩ ĩrakaĩra thirikari na andũ a wendi mwega mamateithĩrĩrie gũcokia mwĩrĩ wa mwendwa wao gũkũ bũrũri-inĩ. Jacqueline Muthoni ũrĩa wathiĩte bũrũri-inĩ ũyũ gwetha mĩaramano arerĩkana akuire na mwĩrĩ wake ũgĩcoka gũtigwo mocarĩ-inĩ. Wambui wa Kabura ena riboti ĩno. Gũkũ nĩ itũra-inĩ rĩa Kanyakine, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya mũhuro kaunti-inĩ ya Meru, kũrĩa gũkirĩte kĩeha mũciĩ-inĩ wa Jane Kwene thutha wa riboti ya gĩkuũ kĩa mwana wake Jacqueline Muthoni kũmakinyĩra hwaĩ wa ira. Afika Kenya. Family ĩno yugĩte atĩ Muthoni ohire thabarĩ ya gũthiĩ Saudi Arabia mwaka-inĩ wa 2013 nĩguo kũmathĩra ciana ciake igĩrĩ thutha wa mũtũrĩre kũmũritũhĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Jacqueline Muthoni alienda 2013
tangu hapo tulikuwa na mawasiliano hapa na pale, lakini mara yake pali alienda pali pa kwanza, alienda kanyang'anywa barua yake, kwa hivyo alikuwa anaishi bila barua. Family no yongereire ati thutha wa Jacqueline gukinya kou ni makoretwo makiaraniria na akamataariria mathina maria ageragira ta gutunywo maratathi ma kumuteithiriria gwetha wira kana gucoka bururi-ini ni mumwandiki. Riu maugete ati matierega kwaraniria na Jacqueline kuma Dithemba ya mwaka muhituku na mageria mao ma kumunyita kuhitukira arata ake kou matiari na umithio nginyagia rere riboti ya gikuo giake iramakinyeire. Watuambia hii mwaka 2022 anaweza kuja Kenya, na kutoka hapo kutuambia hivyo hajaongea tena. Tukimupigia simu asukui, tukipiga aingi. Sasa hiyo maneno ikamalisia. Family no nirakaira thirikari ikienda uteithio wa gucokia mwiri wa mwendwa wao guku bururi-ini na mahote kumuhe mathiko mena itio iria cimwagiriire. Hasula mwenzetu wako huko akiwa marehemu, mahasula wengine wako huko wakiwa marehemu. Naomba Hasula Ruto, tafadhali na serikali yako, our deputy Gachagua, Rigathi, na waomba wote please, tafadhali ingilieni mambo hii, ingilieni mwili wetu wa Hasula mwenzetu arudi nyumbani. Naomba serikali unisaidie mtoto wangu apike Kenya. Endelea. Naomba Ruto, president wetu Kaduli Murungi, Sandra Kamweti, Kawera Mwangasa, ngavana wetu, naomba utusaidie mtoto wetu afike Kenya. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wambui wa Kabura. Minista wa barabara uri orehera James Macharia oretie a Kenya miaho itiganite ya uteti metikire kunyitanira na thirikari ya President William Ruto niguo ihote gukinyaniria mibango iria yereire a Kenya. Akiaria mathiko-ini ma Apollo Kihara ithe wa uri orari mubunge wa Mathio ya Peter Kimari, Macharia oretie aria mari gitaro-ini gia thirikari ino kuma gitaro-ini kia gatagati matindike ukinyaniria gwa tabarira iria ciratigeirwo gatagati ni President Uhuru Kenyatta. Na nĩ wega gũkũre haha tũrĩ arata Kimari nĩ mũrata witũ na ũkĩte tondũ mũrata wake wĩra wa arutire thĩinĩ wa thirikari ĩno mwena President Uhuru Muigai wa Kenyatta barabara ciakĩtwo ngwenda kũhoya Ngai ũndũ ũmwe tu to Ngai nĩ atũĩ ithuothe na bũrũri nĩ witũ ithuothe atĩ barabara ta ĩno ya mau ũrathimĩte nĩ kambia gwakwo atĩ nĩ kũrĩka tondũ ngĩgakũrĩka then it means some dreams have been shattered. Todo angikorwo hari mundu uratuteithagira turari kuria bunge ni Mheshimiwa Kimari mai mothe maria turanywa guku Murang'a riria ari committee ya natural resources ni araroga maundu macio muno na arekira mai Murang'a uria kwagiriire koguo Mheshimiwa on behalf ya andu a Murang'a ngucokeria ngatho ni ndona muthuri murata witu haha CS Macharia onawe tonda hota kwaka mweke ona witu gucokeria ngatho ni wira uria tuteithire kuruta guku Murang'a gwikira barabara nyingi muno. Thank you very much. So you need friends in parliament na nikio nie urata wakwa na Mheshimiwa Kimari wakwa binafsi wakwa uria bunge na thirikari nikio igirwa mahau mothe njugi ati I started the race, I'm among the 4 who finished the race na kiu ni kirathimo kirere muno twaheirwo ni Uhuru wa Kenyatta. Koguo tuge ati tuthi na mbere support family ino toguo muthurugi augire haha tondu thirikari ino irariho itu irari ya development and peace thayo na wonjoria tondu ndimwire atiriri tiga ni wonjoria wa uria watigirwo ni Uhuru wa Kenyatta ri uguo Mheshimiwa Kiambi augari gutie kiro tugiatigwo nakio tugiatigwo na siasa tu kira gitagwo rhetoric. Leo fareno yathire ya mau ri mundu ariuma haha wathio muono uyu ukarikiria Rimuru andu etagwo Gataka wathio muono uyu ukarikiria kwa munini kega gwetagwo Ihururu.
Aikari itura ria Landless mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu ni moretie kambuni ya mai ya Thiwasco yethe kihonia kia uria megucokerio mai niguo matige guthie hathara ya kugura mai maria marareherwo ni rori. Murugamiri munene wa Thiwasco Moses Kinya augite unyihu wa mai Thika ucongreirio ni kuhwa kwa njui iri maheaga mai undu umwe na wagi wa mbura na nikio aikari aingi a Thika matarona mai ta uria maramenyerete. Jenga wa Wambui ni aratariria. Kwa wale hawanijui ni mucemanio uria urehete hamwe aikari a Landless Thika kaunti ya Kiambu hamwe na arũgamĩrĩri kambuni ya mai ya Thiwasco makiiturura na kwenda kumenya kiria gicungiriirie nyota itũra-inĩ thengia yao gukorwo mathiũrũrũkĩirio ni tabarĩra itiganĩte cia mai ta ndemu ya Karimeno. Thina wa mai ti hingo wambie gĩtigwo andũ aitũ, and it is very sad, extremely sad ati turaria thina wa mai Thika tauni kilomita cigano na ngina haria mai mararutwo. It is very unfair, Bwana MD. Na ndobori ĩno yenjirwo haha yenjirwo ni muheshimiwa Honorable Wainaina wa Jango na yenjirwo katasi ya jeshi cia 12 battalion na kuma hindi iyo ni tukoretwo ona niguo yenjwo ri twari na thina muingi muno wa mai na ni tukoretwo twina githingithingi tondu na hena irima ringi ningi rienjetwo hari uguo St Martin na mai macio ni marehire thina muno tondu mai macio makagarura nginya thaburia waruga ngima igatuika ya yeru waruga mucere ugatwika wa yeru. Maugite mai ma kwendio mekuo kwa uingi itũra-inĩ rĩrĩ makienda kumenya kuria marauma thengia wa riboti kuma kambuni ya Thiwasco guteterithia ati kwina unyihu wa mai. Niĩ ngwaria matondu ndikiheranagia MD ogikorwo kwina thina wa mai ona mau muraturehera na rori matingironeka itigwa andũ aitũ tondu gutire hingo ngĩnjĩra you cannot be able to supply us with mai na marori. Taru hingo ria muico ndathire kuhura thimu ngirwo no nyonire rori yo anga after mweri umwe. Rori maya ma mai ri ona kwina ma MCAs maingirite makagura kindu gitagwo water bozzers makaingira onio mendagia mai kundu guku na ni tumoi na ni moikaine kwoguo ni turegete na tutikwenda turenda mai ma pipe tutirenda mai magi. Kuringana na Moses Kinya uria ni murugamiriri munene wa kambuni ya Thiwasco wagi wa mbura kwa ihinda na kuhwa kwa njũĩ iria maheaga mai ni mamwe ma maria macũngĩrĩirie thĩna ũyũ. Ni makoretwo na challenge tondu uria andu maingĩhĩte mai makorwo matarĩ maiganu na thirikari itũ nĩ ĩigĩte mikakati mĩega mũno ya kurora ati uhoro wa mai na sewerage ni watuika improved na ni twaria na uhoro wigie the long term plans that we have and the short term plans that we have. Orĩtie aikari a Thika magie na wetereri kihonia gikirie kuoneka amu ni marĩkĩtie kwambĩka mĩtaratara ya kuongerera mai kuma tabarĩra itiganĩte cia mai imwe yacio arĩ ndemu ya Karimeno. They will ni mekota kunyihia thina ona koti kunina thina biũ. Project area ndĩramwĩra twenda gwaka ĩyo nĩwe gũtũninĩra thĩna biũ no na mau moka nĩ megũtũteithia mũno handũ hanene mũno. Aikari a Thika marabatara rita mirioni 60 cia mai o muthenya no kwa ihinda rĩrĩ mai maria marauma kambuni ya Thiwasco o muthenya nĩ rita mirioni 36. Ngĩribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wambui. Na twambatĩkĩrie oro hanini ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria. Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol bar soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Mwathani Ngai wanyu niwe uri mumenyagirira. Onawe Ngai ni akũĩ
na Ngai nĩoĩ nja ya gwaku na Ngai nĩoĩ kĩrathimo gĩaku kũrĩa kĩrĩ. Taũkĩrwo nĩ roho ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai mũkũmbi ti wa guoya, nĩ roho wa gũtũma ũgĩe na ũgĩ wa ngoro. Thabatũ ĩno ya tarĩki 16 wa 10 mwaka ũyũ nĩ tũnyitanĩra na kĩbindi kĩa rurumuka twamũkĩra kiugo gĩtheru. Jehova Ngai wa Isiraeli kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ akũheana ũhotani na thũ ciaku no nginya icoke thĩ. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Reverend Esther Kabirũ kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Bishop Peter Gatimu kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati oerere kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Waderi kuma kanitha wa CFF Kiambu ainĩkĩrĩrie kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Top Care Lounge Limited toge kurehera Lipamia Jenga Papo Hapo Korea wareha ngiriganari mwe Juja Phase 35 urete kirio gwaka hau icio ingi tokare kanera mugodoyo turedia 595,000 na kuo Joska dagika 15 kuma Kangudo Road twena Buroti ona kuo wareha ngiriganari mwe ugete kirio gwaka hau kodo goko kwena Perimeter Phase thogora nĩ 595,000. Tucerere ofisi-inĩ citũ Ruiru na Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Dettol celebrates Global Hand Washing Day. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French Ligue 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabeki.com. Reke tugie na wĩtĩkio atĩ Jesu nĩ ariũkĩte amu thutha wa kwambithio agĩtitika mũtharaba mũritũ agĩkua nĩ ũndũ witũ nĩ ũndũ wa gũtwenda mũno na agĩtĩkĩra gũconoka nĩ ũndũ witũ tugie na muoyo wa tene na tene. Dial *811*346# to get Kohotana. Yeah, man, this is how we turn up the vibes each and every Saturday night. 2 hours of nothing but fire. Ndũkahĩtũkwo nĩ ihinda. Update line yaku ya thimũ mbere ya tarĩki 15 mweri wa 10 ta ũrĩa gwathanĩtwo nĩ rũhonge rwa Communications Authority. Oregine twashoka